Ũrĩa ũkũraria thayũ gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV, na rĩu ngagũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kinya marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Kanyira. Ngwĩraga ngathĩti twambaga gũcitandaia kĩandarũa-inĩ gitũ kĩa mohoro, ũrĩa Mũgĩkũyũ atandagia mwere na mũkobi thĩinĩ wa kĩandarũa gĩake nĩgetha agĩthuranie kana akĩrore ĩ mwere na mũkobi ihana atĩa. Ithuĩ nĩ kwamba kũrora headline cia ũrĩa gũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũtirarora mwere na mũkobi. Ngathĩti iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, na nĩcio ici tũciĩkĩrĩte haha. Na ngathĩti ya Daily Nation, marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ nĩ atĩ arutani 100,000 rĩu nĩ magũkorwo makĩongererwo mĩcara nĩ thirikari. Na ngathĩti ĩno haha thĩ nĩ ũrakĩona ũrĩa coronavirus is despair for those with the kin in China. Rĩu gwagĩtuĩka arĩa marĩ na bamĩrĩ ciao kũrĩa bũrũri-inĩ wa China, gĩtarũ gĩtagwo Wuhan, rĩu marĩ na wagagu mũnene mũno tondũ matiramenya andũ ao marĩ na njĩra ĩrĩkũ kana maikaire atĩa o rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere gũthagathagia gĩtarũ kĩu. Ngathĩti ĩno rĩu mwena wa ũrĩo wayo ĩragĩkiuga Ruto meet staff of a gun tender scandal. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, nĩ aracemanirie na arĩa marutaga wĩra wabici-inĩ yake nĩ ũndũ wa gũkĩrĩkana nĩ kĩrĩa thutha wa gũkorwo na gĩthagathago kĩa raia erĩ kuma Amerika arĩa mathire wabici yake ya Harambee, gũgĩtuĩka mabangagĩra kuo gĩthagathago kĩrĩa kĩrarĩ nĩ tenda ya magenda mbĩa, tenda ya ngungo, tenda ya mũrango wa thutha kana tenda ya kawaru, ĩrĩa kũratuĩka nĩ tenda ya maheni ĩrerĩkanaga nĩ thirikari ya Kenya ĩrahe kambuni ĩmwe ya kũrehe indo cia kĩmbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũratuĩka ũratongoretio kana ũtongoretio nĩ ũrĩa warĩ minister wa mathako atanabutwo wĩra, Rashid Chesa. Ngathĩti ĩno rĩu nayo no yugĩte haha thĩ mwena wa ũmotho atĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana mũthagathagia wa kaunti ya Nyairobi Mike Mbuvi Sonko mũthenya wa ira nĩ aracemanirie na MCAs kũrĩa marathiĩte kũmũcerera, na kũratuĩka icera rĩrĩ nĩ igeria rĩa mũndũ ũgwĩtwo Sonko kũgirĩrĩria kana gũtĩria kana gũthengia itanya rĩa kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ gĩake thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na mũbango wa MCAs gũkorwo makĩrutũrũra kana magĩikia mũndũ ũgwĩtwo Sonko nja. Ririkana Mike Mbuvi Sonko nĩ athirwo na igoti ndagakorwo agĩkuhĩrĩria wabici yake, na rĩu ndanacemania nake wabici-inĩ yake ya kaunti, rĩu aracemanirie nao nja wa wabici ya kaunti, na arakorwo kana arũgamirie gũthiĩ wabici yake kumana na ngungo ĩrĩa athiĩte na mbere gũkorwo agĩtuĩranio nayo. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩgagĩkiuga atĩ marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya The Standard, kĩramu kĩa rangi mũtungu gĩkaigĩrĩrwo karatathi-inĩ ka white, nĩ atĩ politics of betrayal, nĩ ũteti wa ũkunyanĩri. Ũteti ũyũ wa ũkunyanĩri ũrerĩkana warĩ kuo na ũrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, na gwagĩtuĩka ũteti ũyũ ngathĩti ĩno ĩgagĩkĩrehe ũteti ũrĩa wanakunyanĩrwo, ĩkarehe mũndũ gwĩtwo Mzee Jomo Kenyatta, ĩkarehe mũndũ gwĩtwo Jaramogi Oginga, ĩkarehe president wa kerĩ wa bũrũri, mũndũ gwĩtwo Daniel Toroitich arap Moi, ĩgacoka ĩkarehe mũndũ gwĩtwo ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kana former vice president, mũndũ ũgwĩtwo Professor George Saitoti. Ayo othe arĩa rĩu nĩ marĩkĩtie gũthama thĩ ĩno. Arĩa angĩ ningĩ makoretwo mathiĩte na mbere kwandĩkwo nĩ ngathĩti ĩno nĩ ũrĩa warĩ president wa gatatũ, nĩwe ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki, hakarehwo mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, hakarehwo mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria atĩ ũũ nĩguo gũkoretwo kũrĩ na ũkunyanĩri wa gĩũteti, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana rĩu kwa ihinda rĩrĩ ũrĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Ũguo nĩguo twatandaia ngathĩti cierĩ ta mwere na mũkobi. Rĩu tũingĩre marĩa mamotetwo rangi oro wega ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, page ya kerĩ. Page ya kerĩ, kũringana na ngathĩti ĩno, ĩragĩkiuga atĩ ndawa cia thogora mũbacĩrĩre iria ikoragwo ikĩheanwo nĩ thirikari gũkũ bũrũri-inĩ cia kũrigita kana kũhang'ĩra mũrimũ wa cancer rĩu ciathirire tene, na igeria rĩa gũcirehe kũronekana ta rĩkoretwo rĩrĩ na thigithigi. Kũringana na ndeto ĩrĩa ĩtuĩrĩtio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation, ĩrakiuga rĩu ndawa ĩretwo morphine rĩu ndĩkoretwo ĩkĩhota kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ gũkoretwo kũrĩ na kamũthie kana kwĩgucia kũnene harĩ ministry ya gĩthomo, harĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrehe ndawa icio gũkũ bũrũri-inĩ, na gũgatuĩka rĩu nĩ nini makĩria. Ngathĩti ĩno ĩrakĩrehe ciũria ĩgakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere harĩ maũndũ megiĩ procurement kana gũkorwo magĩtia ndawa kuma na nja? Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere gĩgatũma atĩ stock ĩyo rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũthira na gũtirĩ stock ĩngĩ ĩkĩrĩtwo? Ngathĩti ya Daily Nation ĩragĩkiuga atĩ kũnyiha gũkũ kwa ndawa ici kwambĩrĩirie mweri wa gatatũ mwaka ũcio ũrathirire, na rĩu Kenya Medical Suppliers Agencies KEMSA rĩu marauga atĩ rũhonge rwa gwĩtia ndawa kana kũramata ũhoro wa ndawa bũrũri-inĩ ruo Kenya Medical Suppliers Agency rũragĩkiuga atĩ nĩ rwekire order kana nĩ rwaondire ndawa icio. No ngathĩti ya Nation rĩu ĩragĩkiuga atĩ andũ aya makoretwo rĩu mebagabagĩtie kana makĩbarabaria thutha wa ngathĩti ĩno gũkorwo ĩkĩandĩka ũhoro wa ndawa icio kũnyiha gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa KEMSA rĩu mageretie kũheana itũmi mwanya mwanya cia kĩrĩa kũragĩtuĩka atĩ ndawa ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyiha. Na kuma ngathĩti ya Nation yambĩrĩrie kwandĩka ndeto ĩno, gwagĩtuĩka atĩ rĩu KEMSA nĩ yamũkĩrĩte mbagiti 110 na mbagiti 100, ngiramu 100 cia ndawa ya morphine rĩu, kana nĩ boda ya morphine kana ndawa mũtutu ya morphine. Makĩaria na andĩki a mohoro, KEMSA maraugire atĩ rĩu mũthondeki wa ndawa ici nĩ akoretwo arĩ na ihinda inene gũkorwo agĩthondeka ndawa ĩyo ya boda. KEMSA ĩrauga yekĩrire ndawa ĩyo ona mwaka ũcio ũrathirire mweri wa gatatũ mwaka wa 2019, na rĩu makoretwo na makauga nĩ mamũkĩrire ndawa icio mweri-inĩ wa Januari, nĩ maramũkĩrire imwe cia ndawa icio mweri-inĩ wa Januari, no ũgatuĩka ndawa icio cia morphine nĩ nini okũna. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation page ya gatatũ ĩrauga atĩ tũrĩa nĩme nĩ tũrahithũkĩire rũhonge rwa kwandĩkithia ngari rwa NTSA, na marandĩkithia ngari nyingĩ iria kũratuĩka nĩ makĩria ma 450 na njĩra ya ngungo. Kũratuĩka atĩ tũrĩa nĩme kana andũ arĩa maretuaga nĩ marutaga wĩra kũrĩa kwa NTSA manyitanĩire na andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa NTSA, kana mĩkora nĩ yanyitanĩire na andũ amwe arĩa marutaga wĩra kũrĩa kwa NTSA na kwambĩrĩria kwandĩkithia ngari. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere kuga atĩ borithi rĩu nĩ marethana na ngari 450 iria kũratuĩka irandĩkithirio na njĩra ya ngungo, na irandĩkithagio na njĩra ya ngungo nĩgetha andũ acio gwĩthema kũrĩha igoti. Ũhoro makĩria ũgagĩkiuga atĩ rĩu imaramari icio kana njakara icio iranyitanĩire na arĩa marutaga wĩra kwa NTSA marathiĩ maraingĩra rũrenda-inĩ rwao na njĩra ya hitho kũrĩa marandĩkithirie ngari icio na njĩra ya ngungo. Rĩu maabitha a borithi rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũtuĩria ndeto ĩno, na ũndũ ũrĩa ũramakania nĩ atĩ amwe imwe cia ngari ici irandĩkithirio na namba cia ibandĩ cia andũ angĩ na pin ya KRA, ũndũ ũrĩa ũratuĩka atĩ rĩu borithi nĩ mathiĩte na mbere na gũtuĩria ũhoro ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, page ya kana ya Daily Nation ĩrauga atĩ rĩu nĩ kũratuĩrio ũthuthuria kamino kana ũthuthuria mbaranginyo nĩ ũratuĩrio kuonekana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtwarithia ũmwe wa wendi mwega wa kwĩrutĩra wa bodaboda kũragwo nĩ abitha wa borithi kũrĩa thĩinĩ wa Mama Lucy Hospital gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyeri, na nĩ mũthenya wa kerĩ. Kũringana na mũnene wa borithi mwena ũcio, mũndũ ũgwĩtwo Philip Ndoro, ũcio mwena wa Kayole, aragĩkiugire atĩ abitha ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga mũtwarithia ũcio wa bodaboda na nĩ ũretwo Daniel Mbũrũ wa Ngarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 27 rĩu nĩ arũgamĩtio wĩra. Ũhoro makĩria ũkauga abitha ũcio ũrĩa ũrutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa Embakasi kana wabici-inĩ ya mũnini wa county commissioner rĩu kũragĩtuĩka oragire Mbũrũ ihinda inini thutha wa gũkorwo Mbũrũ nĩ ateng'eririe kana ka mĩaka 2 kana ga kahĩĩ thibitarĩ-inĩ yo hinahi karĩa akarutire kagwĩte maĩ-inĩ kũrĩa mwena wa gĩcagi gĩa Korogoco. Ndoro augĩte abitha ũcio wa borithi rĩu nĩ aratunyirwo mũcinga kana matharaita make mĩtũkĩ mĩtũkĩ, na rĩu kũragĩtuĩka nĩ athiĩte na mbere na gwĩkwo ũtuĩria. Kũragĩkĩrĩkana abitha ũcio atunywo matharaita make. Ndeto Kamino nĩ thiĩte na mbere gũtuĩranio nake na rĩu agũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Ũhoro ũcio ũgatuĩka rĩu nĩ woereirwo nĩ rũhonge rwa wabici cia ũgacerũ rwa DCI kũrĩa mwena wa Kayole. Magagĩkiuga ũtuĩria ũcio warĩka, bairo yake nĩ gũkorwo ĩkĩneanwo naiyũ naiyũ kũrĩ rũhonge rwa thitango cia mũingĩ nĩgetha ũthuthuria kana ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩkorwo rĩgĩtacũkio mĩtũkĩ. Na peji ya kana ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩ atĩ arutani 100,000 rĩu nĩ magũkorwo makĩongererwo mĩcara nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani ya TSC ĩrĩkĩtie kũrekereria ndeto ĩyo. Arutani matanyihĩire 100,000 a cukuru cia primary rĩu kumanagia mweri wa mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ nĩ magũkorwo makĩamũkĩra mĩcara ya igũrũ kũrĩ ũrĩa mararĩhwo kwa ihinda rĩrĩ harĩ ngirimiti ĩrĩa yandĩkithanĩirio nĩ thirikari kana thirikari ĩrandĩkanĩire kana ĩraiguithania gatagatĩ kayo na TSC, rũhonge rwa kwandĩka arutani bũrũri-inĩ, Teacher Service Commission TSC, ĩrĩa nĩ ndirũ kana nĩ mũbango wa ciringi birioni 7. Ũhoro makĩria ũrauga atĩ arutani arĩa a grade B5 arĩa maretagwo P1 rĩu acio magũkorwo makĩongererwo kana makĩhaicio grade na mathiĩ na grade mathiĩ grade-inĩ ĩretwo C1. Ũhoro makĩria ũkauga arĩa mambatĩrĩtio ngathĩ nĩ arutani 5,000 arĩa a diploma thĩinĩ wa cukuru cia secondary. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSC Nancy Macharia agagĩkiuga atĩ rĩu ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere oro wega. Ciringi birioni 7 rĩu cia kũmarĩha nyongerera ya mĩcara rĩu nĩ irĩkĩtie kũigwo keheri-inĩ na nĩ magũkorwo magĩciamũkĩra. Ĩyo nĩ ndeto njega kũrĩ arutani. Ririkana nĩ makoretwo magĩtindĩkana thirikari kwa ihinda iraya ciĩgiĩ nyongera ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere na marĩa mamotetwo rangi peji ya gatano ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩ atĩ rũhonge rwa ũthuthuria kana maabitha a ũthuthuria rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gwĩka ũthuthuria harĩ kandarathi ĩratuĩka nĩ ya maheni ĩrĩa ĩrathire na mbere kana kũratuĩka ĩrabangagwo na ndeto ĩro kauga atĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 40 nĩkĩo kĩrabangĩtwo kandarathi-inĩ ĩyo. No mũthenya wa ira rĩu maabitha acio marathire maranyita arũgamĩrĩri arĩa a kambuni ĩrĩa kũragĩtuĩka nĩyo yambire kuoya ciringi 11,500,000 iria atĩ nĩ kũharĩrĩria maũndũ megiĩ kandarathi ĩyo. Rũhonge rwa ũtuĩria DCI nĩ rũthiĩte na mbere na gwĩka ũguo na rũrekire ũguo mũthenya wa ira harĩ nyũmba ĩtagwo Plaza 2000 ĩrĩa ĩ barabara-inĩ ya Mombasa Road gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi, kũrĩa marakorirwo makĩnyita mũndũ gwĩtwo Christopher Oduol Odipo na mũndũ gwĩtwo Doreen Naomi Ratemo. Aya nĩ arũgamĩrĩri a kambuni ya Topzel Company Limited ĩrĩa kũratuĩka nĩyo yanyitire itemi rĩa mbere makĩria rĩa kũbanga kandarathi ya ngungo kana kandarathi ya nduma-inĩ ĩrĩa kũratuĩkaga marendaga gũkorwo makĩiya andũ mbeca. Mustafa Madu na mũndũ gwĩtwo Stanley Kozawik rĩu nĩ a mabi nĩ raia erĩ a kuma na nja na nĩ warũgamĩrĩri a kambuni ĩtwo American Company Eco Advanced Technology kũrĩa kũratuĩka nĩo makorirwo kana mahenirio kĩmanja kĩu gĩa ciringi 11.5, gũgĩkĩrĩkana atĩ ndeto ya Komakoni yatongoririo nĩ ũrĩa warĩ minista wa mathako ihinda ihĩtũku Rashid Echesa, na gũgagĩtuĩka atĩ rĩu merirwo marehe mbeca icio nĩ mbeca cia consultants kana nĩ mbeca cia gũteithĩrĩria nĩgetha maheo kandarathi ya kĩmbirarũ ĩrĩa nĩ kandarathi ya magenda mbĩa. Tũgĩthiĩ na mbere kana rĩu ĩyo nĩyo ngathĩti ya Daily Nation, hau nĩho twamĩrĩkĩria. Rĩu nĩyo ĩno ngathĩti ya Daily Nation ũrĩa maũndũ mothe marĩa yakorwo ĩgĩtũtarĩria na no yagĩtũtarĩria maũndũ megiĩ gavana mũthagathagia wa gũkũ mũciĩ wa Nyairobi Mike Mbuvi Sonko ũrĩa arakorirwo na MCAs metĩte keheri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ athatie mũbango wa gũkorwo makĩmũgarũra. Rĩu tũtikĩingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard. Twarĩkania na Daily Nation, ĩno nĩyo ngathĩti ya The Standard. Nĩ kwarĩtie na ĩkandĩka headline ĩrakiuga nĩ ũteti wa ũkunyanĩri maya makĩmotetwo rangi ngathĩti-inĩ ĩno. Reke tũingĩre thĩinĩ rĩu tũmotore marĩa mamotetwo rangi ona njĩra ĩngĩ nene makĩria. Ngathĩti ĩno rĩu nĩ ĩragĩkiuga peji ya gatatũ, gavana mũthagathagia Mike Mbuvi Sonko rĩu Nĩ aretire MCAs kũringana na ngathĩti ĩno ya The Standard, atĩ ĩno nĩyo yandĩkĩte ngathĩti ya The Standard, nĩyo yandĩkĩte ngathĩti ĩno, ti ngathĩti ya Daily Nation nĩguo ndakwĩra, nĩ ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte ũhoro wa Sonko, kũrĩa kũratuĩka Mike Mbuvi Sonko rĩu nĩ aracemania na MCAs 53 kũrĩa wabici yake ya Upper Hill gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Gwagĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Sonko arametire ranji kũrĩa kũrerĩkana arabanga gũthatia igeria rĩrĩa rĩratuĩka MCAs 89 rĩu nĩ marabanga gũkorwo makĩmũikia nja. No gatuĩka Sonko kũringana na ngathĩti ĩno ya The Standard arametire nĩgetha makorwo makĩgayania namba ĩrĩa yagĩrĩire kũigana nĩgetha aikie nja nĩyo quorum, na nĩkĩo rĩu arakĩmetire. Ũhoro ũrĩa wandĩkĩrwo nĩ ngathĩti ĩno ũragĩkiuga atĩ marahingĩrĩtwo kũndũ mĩarahoko ya thaa 8 nĩgetha mage kamweke ga gũthiĩ thĩinĩ wa mbunge ya county, matigakinyie quorum kana namba ĩrĩa yendekanaga gũkorwo magĩikia mũndũ ũgwĩtwo gavana nja. Na gũtirĩ mbeca cia thukuru form 1 ona thengia ya thirikari kwanĩrĩra ĩrenda 100 kwa 100, mũbango wa 100 harĩ 100, arutwo arĩa marĩkirie thukuru cia primary maingĩre thukuru cia thekendarĩ. Ũrĩa ũrekereirie ndeto ĩyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũrũgamĩrĩri wa TSA Nancy Macharia. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSA Nancy Macharia arauga atĩ mũbango wa 100 kwa 100 kũingĩra thukuru rĩu ũracũngĩrĩria gũkorwo na maũndũ marathiĩ na mbere makahĩngĩca arutani. Ciringi bilioni 3 na makĩria ma arutani 100,000 rĩu nĩo marendekana nĩgetha gũtwarithia mũbango ũcio na mbere wega harĩ ciana iria iraingĩrire form 1. Akĩaria mbere ya gĩikaro kĩa mbunge kana kamĩtĩ-inĩ ya mbunge, Minister wa gĩthomo Professor George Magoha araugire na kamĩtĩ ya Teacher Service Commission ĩtongoretio nĩ Nancy Macharia maraugire mũbango wa 100 kwa 100 rĩu wa thirikari atĩ arutwo 100 kwa 100 maingĩre form 1 nĩ ũkinyĩte handũ ũgakinya to gũthogothana, tondũ rĩu kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo mũgiginyano mũnene wa arutwo na kwaga mbeca cia kũigana. Kũringana na Magoha, arerire ambunge atĩ arutwo ngiri arutwo mirioni ĩmwe na ngiri arutwo 1,083,000 arĩa maikarire kĩgerio gĩa KCP 2019, rĩu agĩkiuga atĩ hakuhĩ othe nĩ marĩkĩtie kũingĩra thukuru cia thekondarĩ, tondũ makĩria ma 1,075,000 nĩ marĩkĩtie kũingĩra form 1. Ũndũ ũcio ũronania atĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 99, gĩcunjĩ kĩa 99.8%. Rĩu aragĩkĩrire ministry atĩ nĩ marenda ciringi bilioni 3 cia hinahi gũkorwo makĩararamia macukuru, ũndũ ũmwe na gũkorwo nĩ marakĩenda mbeca makĩria iria igũkorwo igĩteithĩria maũndũ mwanya mwanya ma cukuru. No ciringi mirioni 2 irekereirio nĩ thirikari harĩ maũndũ megiĩ waki cukuru-inĩ cia thirikari. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu, tũng'etie rĩu mangĩ marĩa mathiĩte na mbere kũmatwara angĩ nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard page ya 6 ĩragĩkiuga atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ruto takes 39 shilling billion gas scam to Matiang'i. Mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩ orĩtie kana atwarĩte mbara ĩyo kana akamĩerekeria kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩgetha atuĩrie kandarathi ya Google ya ũndũ wĩgiĩ kandarathi ya maũndũ megiĩ indo cia jeshi arĩ nĩ hamwe na matharaita. Kũragĩtuĩka atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ruto arauga ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ agĩrĩire gũtuĩria kamino gũtigĩrĩra nĩ atĩa gwathire na mbere na ngungo ĩrĩa ĩratuĩka ĩrabangagwo. Ihinda-inĩ oro rĩu, mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ areganĩte na atĩ nĩ makoretwo marĩ na thiritũ ya hakuhĩ na mũbangi wa thũgũrĩ ĩno ya nduma, nĩwe Richard Echesa, minista wa ihinda ihĩtũku ũrĩa wanyitirwo kumana na gũkorwo nĩ arĩ wabici-inĩ ya Ruto nĩ ũndũ wa thũgũrĩ ĩyo ya matharaita. Rĩu nĩ arĩte rũhonge rwa borithi kũgerera Inspector General Hilary Mutyambai makorwo makĩrora ũrĩa andũ acio maingĩrire wabici-inĩ yake, na angĩkorwo nĩ maingĩrire wabici-inĩ yake nĩ magararire kĩndũ gĩtagwo breach of security, maingĩrire kũ na marĩ nao na makinyire ku atĩ. Ũguo nĩguo mũndũ gwĩtwo Ruto arauga ndeto ĩno nĩ ĩtuĩrio na njĩra ya thĩinĩ, ĩtige gũtuĩrĩrio igũrũ igũrũ. Hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ mũthia wa marĩa tũgũthagathagĩire ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndakũmenyithia maũndũ mwanya mwanya marĩa twang'etie ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Maya nĩ marĩa twang'etie ngathĩti-inĩ ya The Standard. Nĩmo macio twang'etie ngathĩti-inĩ ya The Standard na yagĩtwĩra maũndũ mwanya mwanya. Na ĩno nĩyo ngathĩti ya The Standard, page yayo ya mbere nĩ Politics of Betrayal. Na ĩyo nĩyo yuma ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ yagĩtwĩra 100,000 teachers get pay rise in new deal. Ũhoro wa arutani kuongererwo mĩcara, ĩyo nĩyo twang'etia na noyo twoka tũmeng'etetie, tuoka tũmeng'etetie ĩyo yothe ngathĩti ya Daily Nation na kinya harĩa tũciarĩte cierĩ ta mwere na mũkobi ici cierĩ. Macio nĩ maũndũ marĩa twang'etie mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ciandĩkaga na ithuĩ imone citũ cia maitho cia marora ũguo tũkĩbucia rĩa kerĩ tũgakorwo tũtaũrĩte na rũthiomi rwaku wendete rwa Gĩkũyũ. Na ngwĩraga nĩ ũhũthũ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ kũgĩra Moses Kanyira TV. Ngwĩraga ũthiĩ harĩ YouTube haraka haraka, reke nguonie ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũnyamũkagĩre live and direct. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ ũthiaga harĩa harĩ YouTube yaku. Wathiĩ harĩ YouTube, wathiĩ harĩ YouTube ũgagĩthiĩ gaka nĩ kanyamũ ga gũ search, ũkahihinya hau. Wahihinya hau ũkandĩka Moses Kanyira TV, ũkandĩka Moses Kanyira TV nĩgetha ĩgakorwo ĩgĩ wandĩka Moses Kanyira TV ũgacoka ũgakĩhihinya ũgoka haha wandĩka Moses Kanyira TV, nĩ tuge nĩrĩo rĩtwa rĩu Moses Kanyira TV. Aha. Wandĩka Moses Kanyira TV ĩgũkũrehe haha, na yakũrehe haha rĩu maũndũ magũkorwo marĩ mahũthũ mũno tondũ ĩyo rĩu nĩyo page itũ. Nĩ wakĩmĩona page ĩyo ũrĩa ĩtariĩ, ĩgũkũrehea Moses Kanyira TV, ũgagĩkĩona rĩtwa subscribe, rĩtwa subscribe ũkarĩhihinya. Warĩhihinya ũguo rĩcenjagia rangi rĩgoka rangi ũngĩ ũhana wa kĩbuu, ũkamenya nĩ wa subscribe. Na wa subscribe nĩ ũrĩhotaga gũkorwo ũgĩgĩtuona haha nĩ kuonania tũrĩ live and direct. Ĩratuonania twĩ live. Nĩ wagĩkĩona ũrĩa twathoma magathĩti twĩ live na maũndũ mangĩ ta maya nĩmo maya. Koguo nĩ ũhũthũ mũno kũnyita na twĩna maũndũ maingĩ, twĩna video makĩria, twĩna video ũngĩrora haha rũgongo, maũndũ maingĩ ũngĩona gũkũ kwa Moses Kanyira TV, video makĩria 432 videos, ũini, maũndũ ma mathekania, motaro, ũndũire witũ na maũndũ mangĩ maingĩ, biacara, ũrĩmi na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo wathiĩ wĩhorereire nĩ ũrĩhotaga kuona nĩ ũrĩhotaga kuona marĩa tũrĩ namo. Hatirĩ ũndũ ta nganja nga kũhoera ũtindie thayũ umagare ũkamatha. Mũgĩkũyũ augire gũtirĩ kũraya kũrĩ njahĩ hũre. Niĩ njĩtagwo Moses Kanyira.